Ũũ nĩguo gwatinda taũni-inĩ ya Thika na barabara ya Thika Super Highway, arũrũngani makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũtetia thirikari. Nĩ mĩhang'o-inĩ ĩno mwandĩki wa ceceni ya Inooro TV Moses Ngigĩ atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa anake arĩ wĩra-inĩ wake na iria cikwendaga kũmundia mwaki ceceni ya borithi ya Makongeni na kũrĩa cicokire kũmũbora indo ciake ta thimũ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ na kũmũhũra. Twatharĩkĩirwo gũkũ Makongeni Thika tũkĩte kũrora borithi ya Cino ya Makongo no harĩa twakĩrũgama nini njamba ciatharĩkĩra hau cigwendaga kũheka ũhoro. Maya arĩ mogwati marĩa mathiĩte na mbere na kũng'ethera andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao wa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra. Nĩ mabora manji ya thimũ mahũra ngundi cigana ũna manjia nginya ngacibũ mani na ibandĩ cia wĩra. Rĩu twĩ gũkũ borithi tũgĩte gĩikaro mũngĩ. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthararirie biacara nyingĩ na nduka nyingĩ cigĩtinda ciĩhinge na oho gũcũngĩrĩria wanangi mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Thika, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.